The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Ogwati wa mĩiyũro na matuĩka gũtũma kũhingũrwo kwa macukuru gũtĩrio o rĩngĩ. Thirikari kũria Kenya mathame kuma kũrĩa kũng'etheirwo nĩ ũgwati wa mũiyũro. Andũ kwambia kũrutũrũrwo gĩcũa-inĩ rĩrĩ ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho rũritũ na mbura kĩambĩtie gũtonya gũkũ bũrũri-inĩ. Lakini hao watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambao walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pandeni mlimani, mlima iko wapi? Na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuga thirikari ndĩbangĩte wega kũng'ethanĩra na ũgwati wa mũiyũro. Na hatiri odota gaja mwiroreri wa Inoro TV ne Inoro hwaine thikune ya gatatu ya mweri wa gatano mwaka wa 2024 giahokana wa tidia wega na kiumia giaku kirari kiega ni hinda ria gukurehera maria mothe twatinda tugikumathira naguo muthenya wa umuthe njitagwo Gishimo Joseph na tugukorwo tugiteithania na Liz wa ngari uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko riri bururi o urathie na mbere na kugumirwo ni mwaraho munene. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ athĩte Ministry ya Gĩthomo gũkorwo ĩgĩtĩria mũthenya wa kũhingũrwo gwa thukuru thĩinĩ wa tamu ya kerĩ nginyagia hingo ĩrĩa thirikari ĩkũruta mwerekera. Ũũ nĩ kumana na mbura ya mũiyũro na ĩrĩa yanangĩte na ĩrathiĩ na mbere na kwananga irathi mathukuru-inĩ rĩrĩ amwe arĩa mahamũrithĩtio kuma mĩciĩ yao maiyũrĩ nĩ ũndũ wa mũiyũro mambĩte kambĩ thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte na makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi. President augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũgitĩra arutwo kuona irathi kana urathi wa rĩera nĩ wonanĩtie mbura no ĩgũthiĩ na mbere na gũthandana ona makĩria ma mweri ũyũ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria megiĩ ndeto ĩno. Ndũmĩrĩri ya President kuma thingira-inĩ wa Iregi thutha wa mũcemanio na ndundu ya maminista icorete mbica ya hathara nene ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mbura ya munĩko kũrĩa gũkinyĩria rĩu wa Kenya 210 matete mĩoyo yao. President oigĩte thikũ ciũkĩte cia gũkorwo arĩ ũgwati makĩria kuona mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after. Ũgwati ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie President gwatha Ministry ya Gĩthomo gũtĩria mũthenya wa kũhingũra thukuru tamu ya kerĩ nĩguo kũgitĩra arutwo. Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ mĩhang'o ĩno ĩratĩrio kuona thukuru irararĩirio kũhingũrwo Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte. Famĩlĩ nyingĩ iria ihamũrithĩtio nĩ mũiyũro mĩciĩ-inĩ yao ciĩtharĩire mathukuru-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a makĩria ya famĩlĩ 50 ciambĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Famĩlĩ ici ciũrĩire thukuru-inĩ ũyũ thutha wa matuĩka marĩa maroragire andũ 6 kũgũmĩra itũra rĩao. Mũkĩrwo gũkũ iki nĩ kĩrathi marĩte irathi koguo magĩtwo gũkoma marakoma irathi ta 4 tondũ atumia ndũngĩmatukania na anake na iretu anini nao nĩ makũigwa matarĩ comfortable koma rĩngĩ na atumia arika rĩngĩ rĩu no kũgĩa thĩna gũtirĩ mũndũ ũcagũraga. Mathukuru maingĩ mahutĩtio na njĩra nene kuona irathi nyingĩ itingĩthomekera ta thukuru wa mũthingi wa Naikuru naingia bati kwa madrasa mpaka hata walimu wageni wakiingianga shule yetu walimu wanafikanga wanauliza hapa ni wapi. Gũtĩrio gwa kũhingũra thukuru nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ amwe a aciari na atongoria makiuga gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte nĩ kũiga mĩoyo ya arutwo hatĩka-inĩ. Na Ngai ndoragio kĩũria mũthamaki witũ tũrĩ akenu tondu in fact itagũkũ wodi aigwa mĩtĩ ndĩna thukuru ĩtagwo Maina Primary, Thamba Primary na ciana iria ithiaga thukuru irauma mũrĩmo ũrĩa igakĩra mũrĩmo ũyũ itingĩthiĩ thukuru
tondu cioro gutire ni irahobokanire irathi ciothe ciũire maĩ makinyĩte igũrũ wa ndirisha. Mbura nene ya mũiyũro ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, Akenya moritio gũikara marĩ cemba rĩrĩa arutwo megũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ kuona imwe cia thukuru nĩ ithũkangĩtio nĩ mũiyũro, ona barabara cia kũhetũkĩra nĩ ithũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ mbura nene ya mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũrĩ o harĩ president mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ augĩte mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa yahota gũthiĩ nginyagia mũthia wa mweri ũyũ wa kana, ona kana hihi makĩria. President yorĩtie ministry citiganĩte gũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũteithania harĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo magĩteithĩrĩrio kuma thĩna-inĩ wa mũihũro ũyũ wa maĩ. Ikua Wamboci nake hena ndeto ĩno makĩria. Rĩrĩ mbura ithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ athĩte honge cia ũgitĩri gũtambũra matũũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ kũrĩa Akenya mabatiĩ kweherio nayo, oro ũndũ ũmwe na gũtabania kũrĩa ndemu cirĩ na mũiyũro nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ mahonokio, agĩtũgĩria arĩa meheretie mategwathwo. We appreciate and thank members of the public who are already cooperating with government on the evacuation and relocation effort that is underway. Ruto orĩtie ministry ya ũrĩmi gũtigĩrĩra nĩ yanyagia irio iria cirĩ thito-inĩ cia thirikari cia NCPB kũrĩ arĩa mahutĩtio, gũkũ akĩũria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanĩra na honge itiganĩte ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, ngwatanĩro ya kĩmabũrũri thĩinĩ wa thĩ ya ũgima wa mwĩrĩ WHO na ingĩ nyingĩ nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani nĩ manyagio kũrĩ magana ma andũ arĩa mekorete haceke kumana na mũiyũro. The Ministry of Agriculture and Livestock Development through the National Cereals and Produce Board is directed to make available food supplies in government stores to support this effort. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩheanĩte mũkana wa thama kũrĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu iria cingĩcũngĩrĩria ũgwati kaunti-inĩ itiganĩte, iria nĩ hamwe na kaunti ya Meru, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a na Nyandarua gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ndeto ĩrĩa president anyitĩte mũkonde. Areas prone to landslides and mudslides in various counties have been identified as high-risk areas from which the adjacent settlements have to be evacuated. Muthia Ruto nĩ agathĩrĩirie nyũmba cia mohoro na wĩrutĩri mũnene harĩ kũheana mĩeke ceceni-inĩ ciao kũmemerekia marĩa makoretwo makĩhanĩka. I extend my gratitude to the media for their commitment to contribute airtime worth Kenya shillings 100 million to support response to this crisis. Nginyanagia na rĩu arĩa makuĩte nĩ andũ 210, arĩa magurarĩte nĩ andũ 125, nao arĩa mataronekana magĩkinyĩria andũ 90. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua Wamboci. Aya na thengio Ikua Wamboci, na angĩkorwo weekend ĩno nĩ ũbangĩte gũthiĩ handũ, rĩu amba ũthikĩrĩrie riboti ĩno. President William Ruto augĩte atĩ ũgwati wa mbura ya mũihũro nĩ wĩrĩgĩrĩirwo nĩ kwambatĩra ona makĩria kuma weekend ĩno, wona kĩhuhũkanio kĩa Hidaya na kĩrĩa kĩna thibidi ya kilomita 80 harĩ o ithaa gĩatonya gũkũ bũrũri-inĩ. Dalili cia kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩu nĩ ciambĩtie kuonekana kũrĩa gĩcũa-inĩ, na honge cia ũgitĩri cirĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrutũrũra andũ arĩa no nginyanagia makorwo makiuma mwena ũcio, nakuo honge cia ũrathi wa rĩera makĩngathanĩra na ũgwati cirute rũri rwa kũhoererekera kwa ũgwati wa kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa Hidaya. Mwena wa gĩcũa-inĩ rũhuho rũtonekaga kaingĩ rũrĩa ruongereire mathire ma makũmbĩ na ruhana ta rũngĩmunya mĩnathi nĩ rwambĩrĩirie kuonekana. Ũyũ nĩ ũrathi wa kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũmba gĩcũa-inĩ na gĩtonye gatagatĩ ga bũrũri kũrĩa kĩrekũĩrwo gũcũngĩrĩria mbura nene. This cyclone named Hidaya could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement
along the Kenyan coast. Nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ, rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ nĩ rwambĩrĩirie kũrutũrũra mũingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Hĩndĩ na mĩhang'o ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kuhĩrĩria maĩ maya igũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 5 iria rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩgũkorwo na ũgwati mũkĩrũku. Kuanzia saa hii hakuna mtu anatakana akwe ndani ya maji mpaka tarehe 5 iishe vile tumeelezwa. Imetutatiza sana. Ukiangalia hao jamaa zetu pia wako stranded juu sasa pia wametegemea hapa. Na riziki leo naona imeingia mchanga. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩgũkorwo na ũraihu wa mita 2, na ũguo nĩ kuuga atĩ no gĩkunĩke mũndũ mũgima arũgamĩte. Kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩakinya gĩcũa-inĩ kĩgũkorwo na thibidi ya kilomita 40 harĩ o ithaa na kĩna ũhoti wa gũkinya nginya ihenya rĩa kilomita 110 harĩ o ithaa kĩgĩtonya na thĩiniĩ. Matu marĩa kĩrahurutĩra kuma iria-inĩ nĩmo marĩ na ũhoti wa kũrehe mbura nene gĩcũa-inĩ na kũraya na iria. Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property. Hĩndĩ ya kĩhuhũkanio gĩkĩ, mĩhang'o ya ũkui iria-inĩ no ĩgũtharara. Ũguo nĩ kuuga atĩ indo iria bũrũri wendagia na nja kũhĩtũkĩra meri ta macani na kahũa cikwamba gũikara thitoo-inĩ cia Mombatha, na indo iria bũrũri ũrehagĩrwo na meri cikwamba gũikara mĩena-inĩ ya iria kũrĩa gũtarĩ na kĩhuhũkanio gĩkĩ mbere ya ciũkĩte gĩcũa-inĩ kĩa Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Aya andũ maikare mehũgĩte ona niĩ nĩ kĩamakia. Tũthiĩ na mbere. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nake nĩ okĩrĩire mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka harĩ kũng'ethanĩra na hathara ya mũiyũro. Kwa mũhiano arĩ kũmomorwo kwa nyũmba kũrĩa mwena wa mũkuru kwa Njenga, akiuga atĩ Akenya aya matirĩ na gwa gũkorwo magĩthiĩ. Oho ningĩ nĩ okĩrĩire minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, akiuga atĩ ndarĩ na ũtaũku wega wa wĩra wake, na oho akĩendekithia thirikari kwanĩrĩra mũiyũro ta ũgwati mũnene wa bũrũri wa Kenya. Hata jana nilitoka kule Dubai, kule Rabuni nyumbani jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hao watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambia kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pande mlimani, mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa. Ukichukua kule inaitwa Seven Forks. Kuna pale Masinga Dam. Kuna Kamburu Dam. Kuna Gitaru Dam. Kuna Kindaruma Dam. Kuna Kiembee Dam. Ni 5 zote na zote zimejaa. Na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wangajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji yaendelee ingie baharini. Na mwĩroreri wa Inooro TV, ndĩrona thaa 1 cia hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 13 nĩ mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrio hanini tũthũkũme, ndĩracokereria tũthiĩ na mbere. Nĩkĩ Tigotora nyumba ĩno mũtekũrĩha. Enough is enough. baba ko tarĩha nyũmba He kaũndũ njũĩ mũtoi ũkai baba rĩu kũrĩ gũtũrehaga Endi nĩkũtaratindanĩra nyũmba icio mahiga magĩitĩtwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center Terine Red Soil farafara de Nyue kwena mae na thitima thogora nĩ 9,900 deposit 3 balance uri hena mieri 3
Gatatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Milestone Institute of Professional Studies ni college itongorete hari guthomithania technical skills cia mwanya igukuhotithia kwandikwo kana kuyandika wira guku na nja wa bururi. Turi na kothi cia diploma, certificate na artisan thiini wa medical and health sciences ta perioperative theatre technology, science lab, health records and IT, orthopedic, community health, social work, health service support na ingĩ nyingĩ. No tuthomithanagia business courses, hairdressing and beauty, ICT, hospitality, tourism, engineering, languages, journalism, DJing and music production. May intake no irathi na mbere. Hura thimo 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. We mwega mwiroreri witu. Letwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega igikwirira ng'ũndũ thaĩrĩre kuria muci munene wa gĩcũa-inĩ nĩyo tureta Ocean View Ridge na Optiven na gũkũ no ugie muciĩ ũngĩ waikũrũka gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagutura wake muciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kuria tũmaĩ-inĩ tũgawĩkĩra rũgiri hũra namba ĩno 0790 300 300. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehe nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tabuge horo yani ucio ni horo wama marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Na tugithie na mbere ni ati makiri ma aikari kuma mukuru kwa Ruben matigitwo matari na wikaro na une thutha wa nyumba ciao kumomorwo kiroko kia umuthi nyumba ciao cimamomoretwo na une thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki kuheana mwerekera wa kweheria riothe maraikara kuria kungigia na mitino ya miaraho. Jabi wa Njau ni agwikinyitie mwena ucio. Umomori wa hinahi ukorire aikari amwe matehariirie kuria maretaga micii gugitigwo kuri matigari ma mabati na mbao iria mahuthirite gwaka. Amwe mekuragira kuhonokia kiria kinini mangihota na amwe makoro matekuhonokia onake ni amuko ni kuo kwambiriire kumomorwo. Agĩũka gũtũmomorera toguo mũrona na andũ aingĩ mũno nĩ matuĩka homeless tũtirĩ na gwa gũthiĩ aspa nao na biacara citũ tũtirĩ na gwa gũcitwara na no njũrie thirikari tondũ kwĩna affordable houses ci harĩa na nĩ ndĩku mambe mathamĩrie andũ arĩa mena ciana nini na itirĩ na gwa gũthiĩ na mbura no ĩrathiĩ na mbere kura. Aikari aya maugite hathara iria mathiite ndĩngĩtarĩrĩka na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩmakinyĩire kuma kũrĩ thirikari. Thirikari yoka kĩndũ ta thaa ithano kwambia gũtũmomorera o hĩndĩ andũ marebanga gwetha kũrĩa tũkwambia gũthamĩra tondũ andũ aingĩ maraikaraga o haha gũkũ kwĩna ciana aingĩ ona mathire wĩra mũndũ egũkora ndarĩ indo
ndari ona ke nyumba ni ya momoro watigwo tari kindu. Rose uria ni muikari na muhuri biashara mukuru kwa Ruben augite ati nginyagia riu matiye kuria marirara kana kuria mariroria ciana ciao. Asa gutire mundu tuhete ona mbeca iria twikite ni ikuneanwo gutire mundu mbeca onete na gutire kwandikwo twandikitwo na gutire undu turamenya riu ona turona ta maramomora tutiena gwa guthie. Umomori ota uyu ni wikirwo itura-ini ria kia Maiko guku Nairobi, aikari makieherio kuria kungigio gwati wa miiyuro na miaraho ya mai. Guku ni kumwe kuhutitio ni watho kuma kwi minista wa ugitiri Kithure Kindiki wa andu mathame kuma matura-ini mao mbere ya mathaa 48 mathirite niguo kurigiriria hathara. Aikari a mukuru kwa Ruben matigitwo matare na wikaro na gwa guthie thutha wa kurutirwo mukana ni minista wa ugitiri wa thiini wa kuga ati andu aria othe maikarite kundu kungikuo ni mai kana kundu kungionekana hathara ya muiyuro mathame thiini wa mathaa 48. Ngiribotera Inoro TV kuma mukuru kwa Ruben kaunti-ini ya Nairobi, Njitagwo Njabi Wanjaũ. No ria wari minister wa kigina na hau kabere uria wekaine ta Robinson Njero Githae ni aruguritie mafuku 15 guku kaunti-ini ya Nairobi. Muoroto wa mafuku maya na maria mananitio ta The Trial Series ni kuhimbiria utonga wa Africa oro hamwe na kuheana uhoro wigie uhoro murikiru wa njamba cia wiyathi guku bururi-ini. Waithira wa Duati na uhoro uyu makiria. Uria wari minista wa kigina mwaka wa 2011 nginyagia mwaka wa 2013 na oho barothi wa Kenya bururi-ini wa Ngeretha kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2019 Robinson Njero Githae ni aruguritie mafuku 15 The Trial Series guku kaunti-ini ya Nairobi, muoroto ari gukuria utonga wa unduire wa Africa. Mafuku maya oho ni maratariria kigiriko kiria kiagereirwo ni njamba cia wiyathi ta Dedan Kimathi, Tom Mboya na Ngenge na oho kuhe mwihoko aria mekumathoma na njiarwa ciguka. Now, when my tour of duty ended last year, I said now I have this opportunity and now to complete all those books. The famous Field Marshal, Dedan Kimathi. Again, we don't know how he lived when he was in the Aberdare forest. So again, I've tried to imagine, what kind of tribulations did he go through. Arataro hamwe na atongoria aria megwikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ ni matũgĩrĩtie uruti wĩra wa Githae. Mũcirithania wa igoti rĩa gucokia cira Riko Mwaniki Gacoka ni orĩtie Akenya kũrĩmĩra ũndũire wa gũthoma mabuku. I wish all of us, because I think as Kenyans, one of the things that we really need to do is to embrace that reading culture. That every time you see somebody has written a book about the memoirs, to read and see what they have said. When I was young, I was a very great fan of reading novels. I think in my life I must have read over 1,000. So, Ambassador, congratulations. I remember the first time when my uncle told me anaandika vitabu. I'm like, okay, where do you get time to write? Akaniambia venye unapata time working and writing books is the same way I'm going to do it. Family ro hamwe na arata ni maugite muhiano wa Githae ni wa gwitikirika na kuhimbirio ni aingi. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Duati. Ni gatho ndo ariboti yo tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ nao aikari itura rĩa Gĩtuamba Gatũndũ ya Rũgongo na arĩa maikaraga hakuhĩ na damu ya Karemeno rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩhĩkahĩke nĩgetha kũmarĩha na ihenya ũta ũrĩa kwahoteka nĩgetha makorwo magĩthama. Maugĩte atĩ demu ĩno ya Karemeno makũmbĩ maingĩ ma maĩ nĩ marainainia nginya nyũmba ciao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie cioro imwe ciao gũkorwo cikĩhoboka na gũthiĩ na thĩ. Rĩu makiuga marĩ ũgwati-inĩ mũnene na mangĩaga kũrĩhwo tondũ kũrĩ amwe marĩhirwo megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa mĩihũro ĩno ya maĩ na demu ya Karemeno. Ndamenyithio riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrehe kana twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũhutie riboti ĩyo hanini aikari aya arĩa maikaraga hakuhĩ na demu ya Karemeno.
nĩ mũrurumo wa maĩ ma ndemu ya Karimeno, thibindi ĩrĩa maraikũrũka nayo arĩ kĩonereria kĩa hinya ũrĩa umanĩte na kwĩhũra kwayo. Maĩ marĩa kũringana na aikari marathiĩ makĩingĩhaga na kwandandũra ũnene wa ndemu ĩno. Tarĩa maikaraga itũra rĩa Gĩtuamba Gatũndũ ya rũgongo hakuhĩ na ndemu, maĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria kũrĩa maikaraga. Ta mĩtĩ ĩno ya Mĩringamu ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũma nĩ kĩonereria kĩa ũriku wa maĩ maya mwĩrorete gũkunĩkwo nĩmo. Tarĩu ũngĩrora mwena ũrĩa kũrĩa kwĩna mĩtĩ mwena ũrĩa mĩũmũ, rĩu hau niho marakinyĩte. Na rĩu nĩũrona ningĩ nĩ matindĩkĩte magakinyĩra mĩtĩ mwena ũrĩa ĩna green harĩa ũguo ũrona mwena ũrĩa. Kwa mũhuano tarĩu ũngĩrora mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa nĩ mũciĩ ũkoretwo mũno nĩ maĩ. In fact nĩ atĩ he ng'ombe mwene akĩire harĩa, no ng'ombe ĩyo tondũ harĩa akĩirwo ndemu ĩ thutha wayo, ng'ombe ĩyo ndĩrabatara kũreherwo maĩ. Nĩ riboti tũgũkũrehera na njĩra nyandandũku thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3, koguo wĩikare hau na ũkorwo na ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie ũgwati ũrĩa ũgũmĩire aikari acio a Karimeno. Kwa ndagĩka ĩno twambe tũikirie oro rĩngĩ, no tũgĩcoka nĩ endia mathako. Ndoigire gakandi kaigathi niguo ngutinangerie mathogora ma broti gũkũ Top Care niguo we wĩgwatĩre mũgũnda na nĩkĩo gũkũ Juja tutinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathiĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tucerera Ruiru Town kana tuhorera thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagĩa hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. O ta ũrĩa eranĩire atĩ nĩ kũrehe motungata ma thirikari Gatundu North, Honorable Njoroge Kũrũria, mũmbunge wa Gatundu North, nĩ aramenyithia andũ ake ta ũũ: waki wa Kamwangi Huduma Center ĩrĩa ĩkũrehe motungata 17 ministry under one roof ta NTSA, KRA, NSSF, birth certificates, passports, good conduct na ingĩ nyingĩ nĩ mũrĩku rĩu no kũhingũrwo. Ofici citũ cia mĩgũnda Kamwangi rĩu nĩ ndĩku no kũhingũra. Waki wa mĩbango ya kũgĩa na igoti Kamwangi Law Court nĩ mĩrĩku rĩu no kũhingũra. Nĩ mũkũmenyithio mũthenya wa kũhingũra ofici mĩbango yarĩka, na kũu nĩkuo gwĩtagwo Kũrũria.
Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nĩnjũĩ kwĩra Deakin College nĩtũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩtũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi, Deakin College nĩtũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikorwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hairdressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tũkwĩraga watũrehera mwana waku tũmũrũmbũiye iga maũndũ ma discipline na guidance and counseling, atĩ akiuma gũkũ akorwo nĩ mũndũ mũrũngĩrĩrĩku, na nĩho tugaga atĩ in college education ti kũthomithia fact, rather nĩ kũmatrain hakiri ciao agakorwo agĩciria ta mũndũ wa kothi ĩyo eka. Karibuni sana Deakin College, where we train beyond the obvious. Deakin College. Mũndũ arathiĩ thibitarĩ nĩ ehumbaga wega. Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩkĩre nguo ngacu mũthenya wa igongona? Nĩ mũĩ gĩtheri gĩtigĩtuĩka gĩtheri gĩtarĩ na kĩ? Gĩtarĩ na mboco. Nĩ kĩndũ gĩtagwo reef spot, ũkonaga rĩngĩ mboco na gũkũ mathangũ-inĩ nĩ yagĩa na to spot. Pull up and hop at the Phantom. Pull up and hop at the BVB. Pull up and hop at the Smurf. Pull up and hop at the BB. Pull up and hop at the Phantom. Pull up and hop at the... Tũgĩkuhĩrĩria kũingĩra wikendi na athaki na ũndũ ũmwe na endia mathako na wega mamenye ũrĩa gũikarĩte. Timu ya bũrũri ya airĩtu athaki atatũ o mwena thĩinĩ wa mũthako